keku wa oigithia. Good, thank you muno mwiroreri ukithina mbere na kwirorera Inoro TV tafarire no Inoro rucini Njoroge wa Githĩnji ni akorwo arikia na ngarana yake Njoroge kururia mumbunge wa Gatundu North ni macira na ni wake igwira reke tuingire thiini wa memerekia murihire tukiaria uhoro wa kothi cia moko kuria kwega ungithomera na mundu acaguraga atia na no fati gucagurira mundu kiria guthoma maundu maya wiguaga ma githomo ma college kama gwa Kang'ethe no remo kumaria eika maitherane wega itare nawe mwiroreri nundu wa gutuma kiuria kana mawoni 2248 no namba itu ya SMS ninge itare na mugeni utaukirwo ni maundu macio na wona githithi giakwa gia kenga ukamenya studio ndina mundu uhigireire maundu-ini maya na niwe Alan Njenga kuma thukuru nguhe gitio muno ya NIBS. Njenga we mwega rucine ni kwega muno nyetekeria ngugeithia kwega muno Njenga thengio na waigua uria introduction yo yoima ni njega muno yo ni aiguika yoima Inoro rucine ini na yauma ngoro-ini ya mundu ina gikeno biu ona mundu muhunu na ina gikeno uri okuo wega ni ndiri okuo wega na ndiri na uru bwana Kamau na NIBS Technical College turi okuo wega na no joe mweke uyu ngeithie aciari aitu ona ngeithia arutwo aria maratwirorera aria marathoma riu na aria mathomire hau kabere na hihi andu othe awendi mwega aria mendete NIBS Technical College ni ndo mweke ukumugeithia na kumwira hihi kwa ndagika nini iria mugukorwo mitambo-ini mwirorere na nigetha tucire maundu makonie githomo. Karibu sana ni undu wa mundu toy hihi ni ria mbere araigua tatu na njira nguhe muno ka history kani summary ya NIBS. Thank you bwana Kamau. Dio kanona ni gwetete ritwa ni Alan Njenga na nie ngoretwo NIBS Technical College riu handu ha miaka 20 na njuge NIBS Technical College ni thukuru nene na ni thukuru wambiriirio mwaka wa year 2000 ni the late Lizzy Muthoni wa Wanyoike na ambiriirie thukuru ari na kioneki gia guteithia mbeu njithi na kugeria renew mwiho kirigiriro kia mbeu njithi tondu andu aingi riria magaga guthie university ni makoragwo matete kirigiriro kiao na makona ta matakahota guthie na mbere na githomo na kwoguo Lizzy akiona ni wega ahe kanya mbeu njithi handu mundu angioka guthoma handu hari na dignity na handu murutwo ucio egutikwo ati murutwo ucio ti kugwa gwite tondu tene ni kwari notion ati ungiaga kuingira university ri we hihi you are a failure in life. NIBS Technical College ni okire gucokia mwihoko wa mwanake na muiritu utahotaga kuingira university na nikio miaka yo 25 ri tukoretwo tuthomithetie mbeu njithi aingi na makegwatira mawira mari igweta magatwika andu mari gatu guku bururi-ini na angi magakorwo makihura mabiashara mao na mabiashara manene kwoguo hau niho uguo niguo NIBS ikoretwo egika na no ndikiririe kuga ati miaka yo 25 ithue no tugire wega ati tumenyekete ni tondu wa matunda maitu anake na iretu aria magereire moko-ini maitu ri otiga skills cia moko ri ni andu mahotete kwirugamia character wise uhoro wa mitugo no uhoro wa kugia na confidence yo na riria mako approach employers ri ukona kweli murutwo uyu hari akoretwo ariri ni murutwo turinitwo holistically neguo thengi muno gwikaga mathabu ngona NIBS ikiambiriria ndari mo Gen Z niguo mathabu mau gwikaga niona ni nguririkana bana kama ungeingira NIBS ri ni ndari kamwana kanini muno riu kwoguo matuko makwa mothe adult live ri tondu miaka 20 riu niyo ingigita adult live ri ngoretwo NIBS Technical College na ngona transformation ya andu aingi in fact aciari amwe marikirie NIBS Technical College niyo riu aciari aitu Lizzy Wanyoike preparatory and senior school marehaga ciana ni kuri muciari wena mwana grade 9 na ni ari murutwo wakwa kwoguo no njuge ni miaka miega na ni miaka nie riria ndarora na thutha ri ditaraga miaka no ni ndaraga maundu manene mekikite ngimonaga thukuru-ini ucio thengi muno hihi NIBS nayo ri tondu ithio ni tugicenjetie niguo ni ndona na mbuene turajia kuruta NIBS nayo Njenga hihi cenjetie atia na mahinda macio kuma kwambiriria kwayo nginya umuthi uyu no njugire NIBS Technical College ri gucenjia gwitu kunene ri ni hari tenants iria cia formire NIBS Technical College na ngiario horo wa tenants ri kindu ta gusupport mbeu njithi in terms of building character ri
tutire twacenjia no maundu mekire itu ya maundu ri uhoro wa mithomithirie itu ri uhoro wa careers ri nitukite tucenjetie muno tondu tukiambiriria hi mathomo mari andu aingi mendaga guthoma ni mathomo ma computer na mathomo ma secretarial no nituthiete tu embrace ite career ingi iria employers mararora no ria hihi economy ya bururi irathie gikuraga tondu hindi kwari thirikari ya Moi NIBS ikiambiriria no maundu economy ni yukite gikuraga ne gathie gikirietagira mbeu njithi mawira maingi muno kothi ta media hindi itiari kuo ni kwari kothi cia computer itiari advanced to ria cire advanced but above all no juge as NIBS Technical College no twirahire gukorwo in terms of facilities ishitu ni tuhotete ku improve facilities ishitu kumagia haria twari mwaka wa 2000 ginya haria tuli umuthi uyu ati murutwo ni ekuhota go train na the best maundu maria mari mabururi mangi manaja no ngiririkana bwana kama hindi ngidari hane ndakwirire atiriri Madam Liz Wanyoike atana huru kari ni twari bururi wa India na bururi wa India twari kugira equipment cia training cia guka guteithiriria mbeu njithi ati githomo kiria kirathomo mabururi maria tugaga hihi ni Asian Tigers na mabururi maria marakura muno economically ri turehe technology yo guku nigetha arutwo matige gwiciria uhoro wa guthie mabururi mananja guthoma ni tucokete tugakorwa arutani aituri ni twendaga kuma retooling ni gucokia ni guthomithia arutani acio nigetha mongerere nao ugi mahote guthomithia tondu nawe mwarimu utari na ugi uria wagiriire ndungitoria juge naguo hihi tondu na warutwo aria turathie tugithomithagia twambiriirie guthomithia millennials riu turathomithia Gen Z na millennials mari na mavataro matiganu na kana hihi in terms of behavior ni matiganite na kuoguo no nginyo na ithue tugarurire nigetha tuhote guikara mahinda maria maraikarao na kuoguo aria twikite ri nigetha tuhote ku embrace Gen Z ri kindu ta department itu ya guidance and counseling ri tukageria kumi strengthen riu twena counselors atatu registered fully qualified and registered full time tondu andu aya nini ri mbeu njithi ri ni marathie hihi ni tondu wa uria muturire ohana mathikiriria social media uria hihi maundu mathire makionekaga ta marituhite ri makorwo ni kirigiriro along the way ithwe NIBS Technical College ri tumekaga sure apart from teaching ogethie timetable ineitu guidance and counseling na mentorship psychosocial support is timetabled ni kindu kiri timetable ine murutwo nioi riria agirirwo ni guthie sessions icio na tugacoka tukamenya atiriri arutwo aingi matirenda guka physically ku face counselor tondu wa stigma nie ndejenga ndi munini ngioneka ngiuka gwika mauna niwe counselor wako ari andu ni makwambiriria kuga ndina thina ungirikana miaka itu kama uri ni tweraga andu atiriri wewe candidate wa Mathare andu ni mwaragia miario te ikuonania mundu te muthuku meciria na mundu agastigmatizwo ono muthio maundu macio mari kuona njira nene na kuoguo ri uria twikite ri ni kugeria gutwara counseling services citu online nigetha murutwo ri no access services icio a request neko counseling eko mentorship na murutwo ciagerie guthia giteithagio uhoro wa gucenjia behavior atugereire social media ine gutirio na njira nguhe muno ni kothi taire koguo cire thini wa thukuru wa NIBS nigetha tuona twarike utugutiria kothi cio na njira nguhere utwiranire muroyana thengio muno ona ngwambiriria ni rituroyana na njuge NIBS Technical College ni tukoretwo na intakes tukoragwo na intakes inya mwaka na gitumi gia gwikira intakes citu ikorwa ri definite ri twikagira intakes citu ikorwa iri definite tondu tutikwenda kuoyanaga o hindi ati o muthenya no uroke NIBS woyo o muthenya no uroke NIBS woyo no turemwo go structure mathomo mau na njira iria yagiriire koguo tukoragwo na intakes inya thiini wa mwaka ya mbere ni January na January ni tuayanite iyo ingi ni March na March twari nawe haha neo ni tuhingite riu tuli na June intake na arutwo magakorwo magiuka mweri 24 niguo magakorwo makireport kiu ni kiumia gia gatatu mweri wa gatandatu niguo arutwo magakorwo makiingira na njugi atiriri apart from intake ya June ri ni tuli na intake ya September no ngiaria muno horo wa intake ya June ri ni tuli na career itiganite iria tugukorwo tuki enroll arutwo ni tuli na kothi cia computer
na nĩ tũrĩ ta computer, nĩ kũrĩ na computer sciences, nĩ kũrĩ na computer technician, nĩ tũrĩ na kothi cia engineering, ĩyo nĩ electrical and electronics engineering, tũrĩ na kothi ta automotive engineering kana motor vehicle mechanics, nĩ tũrĩ na kothi cia njuĩrĩ, ĩyo nĩ hair dressing and beauty, no tũrĩ na kothi ya fashion and interior design, nĩ tũrĩ na kothi cia mĩkawa, that is hotel management, nĩ tũrĩ na kothi cia utalii, that is tours and travel, no tũrĩ na kothi cia secretarial, nĩ tũrĩ na kothi ya journalism and media studies, na kwoguo thukuru wa NIBS Technical College gũtirĩ kothi we mũrutwo wĩ hau nja ũngĩenda kothi ĩyo ĩkorwo nĩ challenge. Namba citũ cia thimũ nĩ tondũ tũgĩthiĩ na mbere na program no wende gũtwarĩria rĩ, namba itũ ya thimũ nĩ 0111 030 100 0111 030 100. 0111 Yes. 030 Yes. 100. Eyo nĩ namba na nĩ hũthũ kũnyita, wanyita 0111 030 100 kana 100. Na no nyende kuga atĩrĩrĩ kama nĩ tondũ wa mũndũ ũngĩenda gũka physically rĩ, main campus ĩrĩ harĩa Thika Road along Thika Super Highway, kuma Ruiru wahĩtũka Spamo on your left niho NIBS Technical College ĩyo nĩyo main campus. Gũkũ Nairobi tũrĩ Moi Avenue, nyũmba ĩtagwo Agro House, ngoroba ya kerĩ ũikũrũkĩte na Moi Avenue kĩanda ũtanakinya roundabout ya railway on your left, hau niho Agro House ĩrĩ, na no tũrĩ campus ĩngĩ kũrĩa Ogata Rongai. Good. Na mũroya na mweri ũyũ gĩtũrorete mweri wa gatandatũ nĩguo arĩ rita rĩa gatatũ kuoya na mwaka ũyũ wa 2025 nĩguo tondũ nĩ muoyanire January nĩguo na NIBS mũgĩcoka mũkĩoya na March nĩguo rĩu tũrothiĩ kuoyanwo kwa mweri wa gatandatũ nĩguo ngeyũria atĩrĩrĩ haha hena mũciari ũrakararania na mwana wake nĩguo mũciari arenda mwana athomere gĩkĩ nake mwana arenda gũthomera gĩkĩ, reke ndiĩ kũmwĩta mwana mũrutwo nĩguo augĩte niĩ ngũthomera kothi ĩno nĩguo nake baba kana mami arauga atĩrĩrĩ gwitũ tũthomage ĩno nĩguo matare. Thengio mũno bwana Kamau, kĩũria kĩu kĩanakorwo gĩkĩũrio mũno nĩ aciari na bara ici kaneneha mũno mĩciĩ, tondũ hihi aciari nĩ makoragwo mecirĩtie atĩrĩrĩ, tondũ mwana wakwa nĩ mwana wa mwanake rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthoma karia iria tũngiuga nĩ masculine kana karia iria cionekaga cirĩ cia mũndũ mũrũme, nake mũtumia rĩ akona hihi mwana wa mũirĩtu rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthoma karia iria cionekaga irĩ feminine, na kwoguo nĩ ekwenda kũmũtindĩkĩrĩria korwo nĩ kũrĩa gĩcagi-inĩ rĩ, nĩ ũkũigua makĩmwĩra thiĩ Gĩtumo thiĩ gathome kũhĩnda njuĩrĩ marĩtwa ona magũtũma mwana aigue mũrutwo mwanake kana mũirĩtu aigue kothi niĩ ndikwenda thiĩ wĩra wa makanika ko tangĩthiĩ gũthomithio macuma. Njuge atĩrĩrĩ nĩ wega mũciari ũhe mwana kanya ga gũthura karia ĩrĩa angĩenda, no ti kuga atĩ nake mwanake kana mũirĩtu ũrĩa ũranjĩndorera rĩ nĩ handĩre mũciari mahĩndĩ no ige atĩrĩrĩ mũciari ndarĩ ũndũ oĩ na mũciari ndarĩ na roho ya kũplay gũchuzi karia yake. Gĩkũyũ kiugaga wanaruona anarũmenya. Aciari aya rĩ marĩ na wisdom, marĩ na ũgĩ wa kũmenya ona maũndũ makĩria yawe ũrĩ mũnini. No nawe mũciari nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ mwana waku nĩ unique, ti tondũ mama we nĩ arutaga wĩra kwa ndege kana mama we nĩ arutaga wĩra mĩkawa-inĩ kana hihi mama we kũrĩ handũ mathondekaga ngari garaji fulani uge mwana wakwa niĩ ngwenda Njenga wakwa kana ngwenda Kamau wakwa athiĩ agathomere karia ĩno tondũ nĩ ndĩrona hihi kũrĩa ndĩrenda kũmũroria tondũ no arĩkie na mama we abutwo atanarĩkia kwoguo rĩ ũkamũroria naku. Njuge nĩ wega ũthikĩrĩrie mwana na inyuĩ mũrĩ mbeũ njĩthĩ mũmenye atĩrĩrĩ rĩrĩa ũgwĩciria ũhoro wa karia rĩ ririkana ũhoro waku we mwenyewe as a person, umenye personality yaku, umenye academic ability yaku, ũhoti waku wa gĩthomo ũkinyĩtie ha, tiga gũthiĩ kwĩgeta na karia iria hihi cia gũtũma rĩrĩa wathiĩ kanitha-inĩ ũgetigĩrwo rika rĩaku rĩgagwĩtigĩraga tondũ roiga niĩ ndĩrenda mechatronics, ndĩrenda gwĩka actuarial science, ndĩrenda gũthiĩ gũthoma neurosurgeon, na ti neurosurgeon yũĩ neurosurgeon nĩkĩ ndũĩ nĩ icio mana kama ukũrĩa ndanathiĩ high schools kwarĩria arutwo rĩ ũiguaga they talk big ona ingĩ ao rĩrĩa mathiĩ na magachuzi careers machuzaga careers nene mũno no ũkona gũtirĩ ũkinyagia second year ata drop
twendete aria mahota guthie university tondu magwetaga riu kindu hita mechatronics ri murutwo ndoi nikikiu na hihi mathabu maria hitukire wega kinyita iri it was only by luck tikuga ati mathabu mau ni amoi no anyitire tondu mwalimu ni ahotire guthomithia haria kigeranio kioimire na koguo exam yo ni amuvivire no naturally ri is not a mad person nie no igira be unjithi atiriri ekeire ria tuguthura karia ri tuongozwo ni kumenya academic ability yakwa na academic ability to karatathi ka form 4 urore miakeo yaku ina ukoretwo thukuru ri githomo ukoretwo githoma atia menya interest yaku kana passion undu ucio ngika utetereire mushara tondu ni ukudrivaga undu ucio ni ukagira no kaigua wa wika there is a lot of satisfaction in you na wa muico ni understand personality yaku we akorwo wi mundu mukiri tiga kuga thone ndronire Kamau kuria Inoro ningienda gutuika mutangathi we tiwe Kamau we tiwe uri ungi utangathaga we understand we mwenyewe tondu ungikorwo nduri mundu mwaria na mundu social na ni woya karia irenda personality ya muthemba ucio ri no kurithie handu utebebe guciragia atiriri yara ni Njenga subject ici twathoma secondary ici twaka kigeranio gia KCSE niguo itiga tuohe niguo kana tuguciuthira ati atuka college thengio muno bona Kamau andu arutwo aingi ni makoragwo magika atiriri riria esirio horo wa karia ri akeikirira limitations atiriri nie ri ndathomire ni kuri thiini high school ri kwi mathabu na githungu na githwairi which are compulsory ni tuli na sciences ithatu biology chemistry na physics ni kuri humanities na ni kuri na technical subjects na arutwo aingi uria mekaga ri mundu aroraga ngoiga atiriri nie ni nyendete muno guthie NIBS Technical College guthoma electrical and electronics engineering no ni ndirona taitangika tondu riri ndiekire physics ndimwire atiriri arutwo ungiakoiga niiri ndendaga gwika catering and accommodation no to ndiekire home science high school ri ngioywo ungiakoiga nie ndendaga gwika tourism tours and travel na koiga ndingioywo tondu riri nie ndiekite geography ndimwire atiriri kothi ciothe cia diploma kana certificate ri tutiroraga uhoro wa subjects iria wekite high school tucioyaga just as an added advantage na munyite haha kuga added advantage ni kuga atiriri hihi we ugithoma thitima ri na ni wekite physics ri no ukorwo no taukua narua makiria tondu kuri maundu mamwe wathomithitio indo ta ohms principles cia electricity maundu mau ni mathomithagio physics uri high school no ungikorwo ndu athomete we still starts from the basic twambagiriria guthomithia from the basics na kwoguo it is not a factor to consider riria ura choose career you are open na ndukae gwitigira we mwanake kana muirite wanyitire na he kindu ngoriganirwo bona Kamau kugweta andu to ni ngwetire kothi ri andu no marigwo atiriri kothi ino njagirirwo ni gukorwo na grade iri kungitonya NIBS Technical College ithue turutagia kuoya grade oneo andu matenda kugweta grade ya E all the way ginya grade ya A tondu githomo uria kiriri murutwo angikorwo ne kuigua language of instruction no menyo movie obana Kamau ri language of instructions ti necessary rikorwa ri githungu no ikorwo ona githwairi ginya murutwo ucio aerewe tondu arutwo aria mari na grade ya E na arutwo mari na grade ya D- ri mabagia kindu twitaga level 2 level 4 level 4 ri is an artisan is more of an artisan level artisan iroiga atiriri uratestwo 10% ni theory 90% ni practicals ono ngigikorwo hihi ukirigirirwo muno ri tuwe kovita ya kurugari gitungurura ni wonio ni mwalimu gitemengagwo guo ri ni ukuremwo ni gutinangia na ni werwo kama inakusumbua kusikia Kiingereza na kuambia kitunguu inakatakatwa hivi unaiweka kwa sufuria tondu mundu ria bwana kama uo gathie gukurugira haria mukawa-ini ri kitchen ri ndukanenda kumenya maratathi make makinyete no irio ciake irie gukurugira na irembo haria ri nicio igutuma ucoke mukawa-ini asante thengio hau Njenga no atariria wega muroya na mweri wa gatandatu niguo date cigana hihi mweri 24 kiu ni kiumia gia gatatu kia mweri wa gatandatu no ni ningagiriria ciari atiriri tondu uhoro wa karia ni rugendo na ni nyendaga ciari maka understand atiriri o uria tuthiaga tukimathia githaka tondu
tariu muciari mangetua muthuri na mutumia ni makugura ng'ombe ri ni mathiaga muci ucio maita meri kana matatu ona no mende guthie ng'ombe yo egikamwo kiroko mone nigetha mone yumagia iria atia ngeyuria atiriri muciari ng'ombe ri na mwana waku ri niki kivata niki gigatigwo muci riri ugakura ng'ombe ndugatoria gutungata no mwana kiocio kana muiretu ri no akurore no agutungate kana atungate ciana ciake rumanirirai murieri ukai Nibs Technical College tuikare thi mwana oigo uri nigukuria we muciari atiriri oguo waigua njengo iga ni wonaga ta hano oguo nigetha thure karia irie mwagirire na iria ingimuteithia tucoke niki kingi ugubatara tukuwe tugiuka ndiria muciari akwihariria na mwanake kana muiretu wake guka Nibs nigetha morio horo wa karia ri ni twendaga makue form 4 resort slips tondu riria utari na results cia form 4 ri no turemwo ni kurifa na ingi ni mariganagirwo riu mbeũ njithiri yuga maundu maria mandike handu ri to nginya uririkane use your memory to keep other things that are not written koguo ni ukuigwa mbeũ njithi Gen Z wa moria ri magakwira atiriri no njekire ndiraririkana kana ki koguo ri no njugire atiriri ukai na form 4 results na no akwe na kibandi no oke na kio angikorwo ndoete kibandi ri no oke na birth certificate yake na kuma hau ikaria yaku no ngienda na nie njugaga ti ungienda ni wangirirwo ni kuga tiriri tondu ndoka guthoma mathomo ma engineering iri nyonia iharia mwana uyu aroka guthomera tondu ndoka guthoma mathomo ma journalism ri ndirenda kumenya uhoro wa memerekia ri uka nyone ekenyone hau ekenyone computer labs icio ekenyone workshops icio cia cosmetology ekethie kuguthomithagirio fashion and interior design niki bwana Kamau uhoro wa skills na ithue as Nibs Technical College kiria gitumite miaka 25 to survive ni gukorwo for sure to kwaria miario no ndiraria uhoro wa skills wakorwo ka guthomera media no nginya uingire studio and you practice and practice wakorwo woka guthomera wakorwo woka guthomera kovicio rugi no nginya kitchen yo uingire uhanane nayo nigetha ume wi muru nego akone studio waingira ni gukora ina indo taici tu nacio guko inoro perfect na nikio wonaga riria guka guku andu aingi aria maguturorera kamera ici ni arutwo akwa aria thomithitie Nibs Technical College and I'm proud asante Nibs ni kule boarding mwana na Nibs Technical College kule main campus ituru iruri ni turi gwa gukoma kwanake na ni turi gwa gukoma kwa iretu within the school na njugaga atiriri marihi maitu ni ciringi 900 mweri na ciringi 900 ni ciringi 300 o muthenya murutwo uyu ari na breakfast mariaga slice inya cia mugate na gikombe gia cai ni kuri muthenya mekuria slice inya na marie kindu gitagwo smoky na muthenya ungi ni makuria itumbi koguo there well ni maroragwo wega woka lunch ni mucere na cereals na vegetables woka hwaini ni ngima na vegetables na nyama na ni kuri muthenya umwe mariaga cabaci for 300 shillings only na wina gitanda kwina wifi wina mai mahiu na it's spacious rooms na magana maya matatu no moho nginya cia guthoma na magana ciringi 900 ri ni cia gukoma riu gacoka goka ngakuhe tuition fee na yo tuition fee ri tondu ni tura understand economy ya mutumia ucio ukagira kiroko tene athie macani-ini ri kana ucio wira wake ni gathoko kanini ri ni matharu ari magari twikaga atiriri bithi itu tuoka twakwira bithi itu ni no ri ugatwira njenga nie no ndoririe kuri ha bithi ino maita mana tondu mionere yakwa ya mbeca nyonaga ugathie kwa accounts mukandikanira na gutiri hindi mwana waku agacoka muci nigetha riri tuhote guteithia andu aingi tondu Nibs Technical College ni ori no ri otari tuhote kuma lift up all the mone githomo na mone githomo handu hega akade maririkani namba ya thimu ya Nibs ni 0111 030 100 0111 030 100 ni tondu wocio wa igura TV niguo bwana Kamau uri ona maita turorete kurekereria njenga na ni ndona nguria atiriri tondu kothi mwe na nyingi niguo kwi njega gukira ri ingi
niguo andu aingi mana yuria kiuria kiu na ni wega ni tondu no woria kiuria kiu bwana kama on behalf ya eroreri aitu niguo andu aingi ni moragia atiriri nie hihi ngithoma engineering ri no nyone ta ingikorwo ndi mwegega gukira mundu uria wathomire cosmetology kiria gitumaga karia yagirire ri ni gukorwo karia yo yaku no amioire no kifiti we mundu ukimifiti ukifiti karia ri kwagiriire kwa muhiano ri ni kuri murutwo ukaga agathoma kothi ya cosmetology na ga specialize na beauty na gatuika beautician ni mwega muno mundu cia akagacira na agagatherema muno makiria ya mundu na wikite engineering university na kuoguo ri kiria kibata ni riri ni wendete oguo wikaga bwana Kamau ririo gukira haha no karia tondu ni ngwiroragira muno ri ni nyonaga kwirutira kunene muno ngoro-ini yaku undu ucio nduwikaga tondu ni wira wandikitwo no wikaga tondu ni wonaga satisfaction ukire ugicoka kuma haha kuinuka ri there is satisfaction na nie no njugire atiriri karia iyo egukuhe satisfaction no woimagara we mwarimu ugathomithie no woimagara we murugi wathie mukawa-ini waigua customers ya kumoiga I do enjoy your meal, you get satisfaction from that. Mutumia agoka salon yaku ukamuthondeka facial kana mundurume agoka we baba we kinyozi ukamweja akoiga wow thank you very much, you feel satisfaction. No bwo niguo nie ndi mwarimu Nibs Technical College ri kiria kinene gitumite ndute wira ya kamirongo iri ta mwarimu ri I draw satisfaction in what I do. Igenaga muno. Good. He handu mundu agicera hihi abe one thukuru eno one maundu maria me Nibs atanoka. No njugi atiriri ni turi na website itu neno ri ni virtual experience kira igeta virtual experience www.nibs.ac.ke no turi Facebook page that is at Nibs Technical College no tukoragwo Twitter no tukoragwo TikTok still Nibs Technical College na ngenda ici ciothe ri ni ukugia na experience na we mundu munini ri you can interact with us no urie kiuria ona WhatsApp na nitukuhota gugucokeria kia mwisho tukirikia bona njega na nderogo thine Professor Kibicho aragwa ni ratariria wega undu uraiguika. Thank you. Nibs ri gukaga nake na guoka irete niguo andu aya ni amiaka emwe matiganite muno ringi ni miaka iri itatu uguo ni kirika kimwe niguo ikiria gike gori atia mutigagirira atia mwanake wakwa ni akoima uri okire na muritu wakwa akoima uri okire ni mumaragiria gukoragwo atia ku cukuru matukana njugi atiriri na ni njugire haria kiambiriria tenant imwe kana foundation imwe ya Nibs Technical College ri ni mentorship na nikio mantra itu yugaga atiriri developing character, skills and competence. Twitikitie maratathi maya tukuheaga no interview no interview tu mange kuhitukithia no guikara ku wira-ini ucio ri kiria gigakuiga ni character na nikio ndoiga uhoro wa mentorship na guidance ri ni timetable wikiritwo timetable ine itu niki nigetha mwanake uria uingirire Nibs na muno ciana thiko ici anake na iretu ani maroima dysfunctional families andu amagoka wi mwarimu ukona ndungiamba guthomithia no wambire ku bring murutwo uyu a level angihota kuigua githomo tondu meciria make matire cukuru. Koguo ria tukoretwo tugika ni atiriri kwariria mbeũ ino njithi kwariria na kiaya na muno bwana Kamau uhoro wa mwanake kugeria gucokia confidence iria yorire hari mundu murume kugeria gucokia dignity ya mundu murume ati mundu murume no uthome na wone wira ati mundu murume ona riu kurerwo maundu ni maritu no kuri na mieke kugeria kutuma ma develop a positive mind ucio niguo wira uria tukoretwo tukiruta na mwena wa iritu ri kuri na challenges nyingi muno andu anini maragerera angene magire kuheo mbeca cia kuigana mucie na ni kuri arume hiti mari na kuria na ndinoiga ni arume othe othe no ni kuri arume ange wira wao they are predators ni kurora play hari angionekera nigetha hihi andu aya mamahunie na mbeca mamathukie
nitugeragia kwenlighten ciana ici na tukamera atiriri ni wega udire gratification yaku uguo urenda njuire yo njega umuthiri no yeterere rucio na weterera rucio no iture miaka mingi no umuthi no uthondekwo njuire rimwe guthuke ngirikia bwana kama uhe kanya gaka njugi atiriri ni gukoretwo na mathina maingi muno kuri ciana na muno mwana wa mwanake riria thoma mwana wagakinyagia miaka 28 30 35 ario kwa nyina na ni aregeire kuo na ithu aciari na muno aciari maituri magapampa ciana ici muno na makamonia no wega guikaraga guku itumbi riria ringireirwo ni baba ria njamba nirio mwanake okaga karugirwo gikombe kia iria na ranengerwo ithie hau na mwanake o ni wendaga koima mucii aciari ona nguku ni onekaga tetari na meciria biuri twa munduri nguku niwe kanyaga tucui twayo igatiga gutukomereria tuke mabaguine igakanya ni no nguthaithe wi muciari ambiriria gukanya riu tondu ucio mwana orarera akinyia miaka 40 ari ku nyumba we ni wi ukoima umutige good kia mushofio likema kuri mwiroreri kama umuulize miaka ina mata then kiukegere kama mtu hakumaliza form 4 anaweza kuja chulicho chiere dagika ya secondary atiriri uhoro wa miaka tutiroraga miaka na githomo gitire miaka tondu meciria marioho no uke uliona miaka ria yothe winayo uria wori akiuria kia class 8 no jugire atiriri no demo directire athie kiria twitaga village polytechnics tondu riri ungioya murutwo atigire githomo 8 ri no murehe na murutwo ungi wanyitire C+ umekire kirathi kimwe ri arutwo amathie guthoma ni ukuona wakinyire 8 agikuwa ihinda gutaukirwo ni maundu maria marathomwo no angethie village polytechnic ri ni aguthoma otherwise bwana kama unie ni gwenda kugo horo na njugi atiri ni ndakena muno ni kanya gaka wahe dirikanie eroreria itu ati NIBS Technical College tuli na intake ya June na nirathie na mbere no utucerere guheanite namba itu ya thimu ngoiga 0111 that is 0311 030 100. You are welcome kuria Thika Road campus guku Nairobi ona kana kuria Ogatarugai. Thank you muno mwathani ya murathi. Asante sana na inywe murathimirwo ho wacoka NIBS magaithia muno. Thank you muno bwana Kamau ni dake na ni ihinda riu wahe. Thank you muno. Karibu sana Alan Njenga umemerekia winoro rucine tukokinya hau nigetha tafarira yake muri ya mbiriria tukurehagira kibindi gike tuna Njoroge wa Githiji uri taramenya aroririo ko ne kororia titagoko kumago